nyonete piu ndurona mutumia muthuri yakwa akanora piu ndurona we ara tutagianirira ati no nyonete baile na tinao akakinya hips tondu mutumia rona ni he ngomere herire irariaga nyama ciake ngomera riaga shape yake ni athoka ipsi kamera ini rona mundu ndaguthikiria muhunjore gwate ndia korioka na ndia muoyo ndakariukie acoke tekuko gwariuke koja kwa andu atongure na andu atongure tutimenyaga kana genuinely mutumia ni kurera raria na riu ni nikio ndirerire Bishop Mwangi atiri Ngai amuteithia aria gututwara ri akareka tuthika gwako gwe kanitha-ini ira hakaikira andu anini tu icagi makona kuunja marie tondu ni ndigenda guthikwo mathiko menorimu nikio uroka kurira nikeko ndurariraga mbere ukahutia uguo na mwena na magogos mathiko maitonga icio wikago niketha ndakarute makeup the spray the caravatisio the foundation aga kogoti ni kurira uguo haha ni kaba ona mwe andu aya na gukugisha gitoni kogamba mama yo baba no itonga riuma ni kwaja tawe okay na ginya endeni arari go gagathuki ndikira bantu bakwera nini no nyende andu mariro maraririire baba makigaragara any you know morning is good morning is morning yes. And it did a degree no andu aria tukoragwo nao ri kana maundu maria twikaga ri have no iguka no mwene mutumia akua muthuri athakara ndia nginya kweja biu nginya ne arathi Kenya uthirwa kejo na iromo ikanyihe ndimenya ne kaundu mundu ena thina iromo nene iromo ndimenya ni ki thina ne iromo ikanyihe kono hanu nginya ta ikomaneire tamatirithie akona ne agoninirie toromo ni mwega na ne athera thawini magirite ni kipenyi thawini ni ara tuire ndaimu na muthuri uyu ginya kuri mundu kuaga ciana igakena ati mami ndari kuringi ginya mandikagira ithe message kumwira dad be okay God is okay, you are good now to go tondu carving nici curveball mifire ya andu mahurite nja ni mingi muno na sometimes we work too much for nothing for nothing like tukamero hau tuhunjie Ngai atuhe ihinda ringi no tugutindika amen.